2021 tondu tukirigaine nake last year. Karibu sana Reverend. Thank you muno Farothi. Yes. Ndio ikena gukuona mwaka mweru. Happy New Year. Happy New Year too. Na kai ngai nake ni akite we gutucemanithie ningi mwaka ungiri ciria no tuone tari kawaida tumenyerie gucemania Saturday no ti andu othe marahotire kuona mwaka uyu ni Farothi na kira kirangenirie ri ni hindi ndiro nire ona we ngai agwikira tono wega ukira ngai ni wega ni uri kite wadikana mwaka ucio rutigo uyu mwaka ucio ngi maundu maria ngai akohotaneire na haria wagereire riu acokona haha ningi haria ngai akugeria otoguo torikia kwaria handu hangi tukwaragia nawe ni wega kumenya kimera. That's the point. Kimera itihananaga ungikorwo thiini wa kimera kina nduma muno kuga giathari gitiroka so fatana gukurana nima tondu uri ndarikirie this year ndarikirie last year it is evident that Ngai ekwa mwaka ucio no njuge Ngai ni akoretwo ari mwihokeku personally ngiruta wira tondu ndikani uri wekirwo kiundu ni Ngai na gucio ni nature ya mundu andu ingi ni mekagirwo maundu ni Ngai no tuhotaga kumenya tu riria mena mathina no tutihotaga kumenya riria Ngai amekeire andu ingi ni mahithaga muno. That's a point ni mahithaga na gwicirio no mwaka twaguo ni kwiruta Ngai agwika wega ri reke andu mamenye nigetha mundu wiho urathutuka ura doubt Ngai ekwo amenye Ngai ekwo na neka arafu Farothi koja nona wira nona utoguo toruta wira haha he mundu wakika ringi ararikirie mwaka uru na no wecirie tandu ni arikirie mwaka uru ri ati ona mwaka uru ni kumuthukira asa ni akimenya the example. That's a point. Last year but one ndarikirie uru mwaka uyu ndarikia wega ucio. In fact mutumia uri uraga thakame ri ume tigwa kigwathiago Jesu athia kwa Jairus no ejira-ini ri agethia kihutia gicuri na akihonera hau ino me testimony yake ni ekirire Jairus hinya muno tando kwa Jairus ri gutithietwo no Jairus ni ona he mutumia honera njira-ini gutana kinywo wale civiro cio muhire hinya atia aiko ni kuhonerwo njira-ini ri ona gwakwa ri no gukuhonwo mundu ni akambia gutapa anointing yo. That's a point. Kuri uhuthu gwake ni kuo gukitwo na by the way Farothi gutikiro kirangenia ta mwaka turaingirira wa 2021 na nigo tukirogwa mwaka nderaga andu I was praying for this year ndira mwathani mwaka uyu urenda kuga atia na nigo nderaga andu tukirogia mwaka kuri Facebook ri Ngai aheire kioneki ngioni andike muno menada athuri kwa jara rigo athuri ri muthuri angigia atumia na ngiona magiciara na nginya athuri ngiona mokita makuite in fact no makuite ciana nginya na macuka makijira ni toheo ciana ngiuria ngi niki uranjira akijira asa mwaka uyu ri kwina maundu maingi muno meguciarwo na undu ucio waririte na handu hangi nderoragira bado TV muigire ni mwaka wa birthings. That's it so koguo mundu wothe ratuthikiriria ndenda ngurathire tukembiriria mwaka uyu ni kuri na maundu maraciarwo thiini wa nyumba yaku biacara iraciarwo ideas iraciarwo tondu uguo niguo Ngai areka na Farothi mwaka uyu Ngai ni ekwiguria muno ni ekwiguria na njira nene muno no to ni thiini wa micii nginya thiini wa bururi kwina andu matoikaine mekumenyekana na kwina andu moikaine andu mekomakanio tondu matimoi no ni mekumamenya tondu kwina andu mahetwo period ya kuhera no makaga kuhera no Ngai gutuma mwaka uyu mamenyekane. So this is a year togucierwo tu hena maundu Ngai ukorwo akiguria muno ndukariganirwo mwaka uyu gukona maundu maingi muno meko introduce in the world of darkness nigo ko introduce maundu ma new world order muno no Ngai ni akuhitha andu aria mari ake. So we rathikiriria gia na hinya aikora rikiria oru mwaka uyu ri kwina uria Ngai agwika kwina undu uraciarwo na Ngai ni ekwiguria na dimension ingi na njira nene muno tuya Farothi. Wow, 2021 ibethe mwaka uyu ni uri meaning 2021 Farothi ri meaning yo ti njega muno meaning yo ti njega muno reta toguo thiini wa maburi maingi by the way kuna maundu maingi ma gicaitani ngome akora kigeria kureha maundu make no mwena wa Ngai ne okora kihitha andu ake reta 23 ni tugane namba ya redemption no 21 ri ni namba ya wehia
Yes. So koguo no tuge dimension ino one kwina ndu ingĩ gĩgũkorwo agĩkũra but still mwaka ũyũ maũndũ ma waganu kwina mamwe moko makĩonekana mũno so koguo kwina maũndũ mega but still hena maũndũ matarĩ mega mũno ndũkariganĩrwo twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria twĩ matukũ nĩtũkuhĩrĩirie mũno kenjokereria ingĩ nĩtũkuhĩrĩirie mũno we ũrathikĩrĩria nĩtũkuhĩrĩirie mũno na kĩrumbeta no kahũhwo na matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ waganu nĩ ũkaingĩha no nĩ kũrĩ andũ makorĩrwo thikũ-inĩ koguo kwĩna mawaganu mekũingĩha mũno andũ matareciria no mekwo mwaka ũyũ yes we aya nayo mwena twendi tũgomba gũikĩria tũcokererie na no akĩigwe nĩ mwaka andũ megũkorwo na maũndũ maingĩ megũciarwo mĩtũrĩre-inĩ yao ona thutha wa gũthiĩ hathara last year au tiho mũico tondũ ona mũini wa rwĩmbo nĩekuga nĩrĩga kuga haha tiho Faruthi kire kirangenia ri hena gapatka mukarangenia muno na nindahutirie hindi ya tore na kesha Fauru methini wa marikabu ya mari ri marikabu yakinyira kahinda kiringa muthanga kana tuge higa igibunjikanga mwena wa mbere ndi ukinyitira muthanga-ini wana thuthari ugibunjikanga no mbao iria ciatigarire nicio mahuthirire kuringa murimo uria kuria mabatie gukinya mbao iria ciatigarire marikabu ya bunjikanga nicio mahuthirire gukinya kuria mabatie gukinya uguo niguo Ngai ekaga no korwo na wira ugibunjikanga kihiko kihanita kirabunjikangire no nikyo na rufao matigari makira kiratigarire nikyo Ngai ekuhuthira rufao ru ciringi 10 ngiri 10 iratigarire kaundu kau kanini karatigarire kirufao kiu akirikyo Ngai arahuthira 2021 ke multiply yes Eza video ya Kigoshe FM nditego Faruthi wa thayo tena Reverend Kefaso ni mwaka mweru muthenya wa muthi tukoria maundu manini kwambĩrĩria Saturday ukite na dikana Saturday ukite twigite tukaingira thiini wake bali kwi topic nyingi muno no igwite ndo matata muno tierekiriete makanitha riu koguo hena maundu maingi tugwicire kana tukoria uhoro wigi fast fruits niguo icio ni hena rio by the way tondu still no na January ningi gukirio maundu ta macio maikoragwo kuma ingi ona bibilia-ini yabatie kurutwo kiambĩrĩria kia mwaka riu ni tugakorwo no wega ni tugwicire ni kana twahota gukira rifaira andu nigetha umenye kuga atia tene kwarutagwo ki Omuthi uyu topic yo ya gwatia na mandu makame contradict mageka kuringana na wendi wao so macio ntuko tukimurika haha no tuwiti topic njega muno no na yage gukenia andu amwe kenia amwe no riu tutikiaga kwaria tondu ithuĩ tuthia haria meri ningĩ no gatutereria meyo nĩ gukũra andu matige gutura mendu-mainĩ acha nigetha onoko nĩ kuruta fast food yaku ri urutiro kwagĩrĩire ti ũhĩngĩcwo Faruthi muthenya ũmũthĩ ndĩrenda tu twarie ũhoro wa hinya wa gũcokia ngatho hinya wa gũcokia ngatho tondũ nĩ tũhetwo mwaka mwerũ na mwaka ũyũ rĩ nĩ kwĩna tũruga kwĩna maũndũ mekũhanĩka nĩ kwĩna maũndũ maingĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na no wega ona ũtanambĩrĩria rĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ tũkona maũndũ maingĩ twanjie kũheana mabata maingĩ no nĩ twĩrĩte Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mwaka ũyũ mwerũ tondũ nĩ wega ũndũ wothe Ngai agwĩkĩra ina fact Faruthi he verse ndĩrathoma gekangenia mũno ikanjira ati ũngĩakorirwo wĩ mũthigari na wĩ mũthigari ũkorwo nĩ rwakire nyũmba ũthiĩ mbara-inĩ woragie nyũmba ĩyo yaku rĩ nĩ mĩcokirie ngatho kana nĩ ũmĩndedicate kwĩ Ngai ũkĩrwo wambe ũtige gũthiĩ mbara wambe ũcoke gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ũkũndedicate ithenya rĩaku nyũmba ĩyo tondũ Ngai nĩendaga at least wekĩrwo ndũrĩ ũkamũcokeria ngatho na nĩkĩo ndĩtũcũthĩrie ũmũthĩ atĩrĩrĩ nĩ irathimo irĩkũ cionekaga wacokia ngatho na ndĩka ici tuonacio Faruthi nĩ ngũcũthĩria maũndũ 10 na ihenya mũno kana 12 monekaga hĩndĩ ya wamenya hitho ya gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩo ndĩtũrore the power of thanksgiving na Faruthi hena maandĩko ngwenda tũthome tu mamwe mangĩ nĩ ngũtarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 12 ndika Faruthi nĩ gũtũthomera verse ya mbere na ya kerĩ tu 12 no ana kuria thutha gwĩcia twarigirie ĩrĩa twarigie na ũhoro wa Johana mũno na rĩu ningĩ gwĩciria Johana no tũrambĩrĩria nake acoko kuri we Johana rĩu haha ti ũrĩa na kũrĩa ti marũa rĩu ũyũ haha kĩrĩ-inĩ ũrĩa rĩu ũtakũhĩngĩcaga ũrĩa mũĩ mũno Johana cigana Johana 12 mwarĩ ũmwe na igĩrĩ yes 12
muharu we mwena wa igiri. Okay. Rĩngĩ atĩrĩ matukũ matigara matandatu vatha kekinye Jesu agĩgĩthiĩ Bethania kũrĩa Lazaro atũraga kũrĩa Jesu ariũkiria akuĩte magĩkĩgĩa na iruga kuo nĩ ũndũ wake nake Maritha agĩtuĩka wa gũtwara irio no Lazaro ari wa aria maikarite metha-inĩ hamwe na Jesu. Faruthi kana wacuthire mariko macio nĩ mega muno. Na ringĩ nĩgetha andũ matuĩke a kũnyita karũgano gaka gathiga atĩa Jesu nĩ endete Mary na Maritha na Lazaro muno. In fact thĩinĩ wa Biblia ekogwe family Jesu acerire muno nĩno. Ona tondũ mathomete Bible gũtuĩkaga Jesu atanakua nĩ athiaga Bethany muno na kuonekaga ta komaga gũkũ kwa Lazaro. Itandũ maita maingĩ nĩ athiĩte. In fact Bible nĩ yonanĩtie maita matatũ. Rita rĩa mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mary ikarĩte magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo na Martha acugurikaga na kĩrĩa kũrugĩra Jesu. Rĩu nĩ rĩa mbere tũrona acerete kũndũ kũu no Lazaro ndarĩ kuo. No karigwo Lazaro arĩ kũ? Nĩ imagine Faruthi Jesu acerete gwaku atĩ ndũrĩ kuo. Acerete kwanyu gatuĩka ta Faruthi ndarĩ kuo na nĩ Jesu wĩ kuo. Karigwo nĩ kũ kũngĩ ũngĩthiĩ Jesu gwaku. So no Lazaro ndarĩ kuo. Na niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ Saitani akĩona kanya tondũ Jesu acera na Lazaro ndarĩ kuo. Saitani akĩona kanya tondũ rĩu tũgĩtarĩ thĩinĩ wa Johana 11 tũronio rĩu Lazaro arwarĩte. Koguo mbere Jesu acera na Lazaro ndarĩ kuo arĩ shughuli ciake Ngai gwake na ruwe shughuli ciake nake Saitani akĩmonera kanya akĩrwara. Koguo Mary na Maritha magĩtũmanĩra Jesu makiuga Lazaro nĩ ararwarire na Jesu akiuga mũrimũ ũcio tu wa gĩkuũ na no brother gĩcoka gĩkua na gĩthikwo na kinya nginya ndũkũ inyambĩrĩra-inĩ na Jesu agĩcoka agĩũka na Maritha agĩteta mũno akiuga ũngĩrarĩ gũkũ mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire no matirakĩmenyaga Jesu akĩrĩ kuo tondũ nĩ atũmanĩte kiugo gĩake na Jesu nĩ kiugo koguo arĩ kuo no Jesu nĩ acokire akĩmũriũkia na amũriũkia atumia marĩ a bata Nikimete atumia no komandiko matigite mari ahiku no makiri o atumia bata na mandiko maragenia tena kwenda nikigenagia haha tando watumia ria ndira bakore Kenya medimere haka undu atumia ria ndirareria ndaigwa kiugo iki kyanyigira ni tando marathani akite nyumba yake nari mutumia mathari na nyumba akite mutumia ndari muthuri mutumia ndari muthuri nekete nyumba ni tando watumia ria mangihuthia ati nduri na muthuri Ngai no akurathime wake ginya nyumba ciaku ginya utari muthuri ona ko na muthuri ona no akage muteithanie ginya gwaka tando ni turona Biblia gukihanika oguo na toro oguo ona Mary ari na mbeca ona koro jireria rege cia kionekanaga nayo rege no tonete takiri njega hau ni turikirikira makeria no ru Lazaro hindi ri ariukirio ri mandiko mugita hau totho mathini wa Johana 12 muharu we mwana wa igiri magithondekera Jesu dina. Oh my. Na imagine magithondeka iruga magita Jesu ria gucokia ngatho ni tando ni Lazaro ni ariukio na ru Faruthi ngeuria atiriri nigana umuthi mariukirire Lazaro nigana umuthi maronirio mwaka uyu nigana umuthi mari aroru makahona nigana umuthi ginya wira no wathirite na no betio gukira nigana umuthi ginya matireciria ati ciana ni gucoka cukuru na ru ni gucoka nigana umuthi mareciragia mena mathire na ginya marehire thire ni ru wathondekera Jesu dina ni rwara mwathani tudoka gucokeria ngatho mwaka uyu no fangite guthi kiongonire kwina mwathani ni wega ntando uri njikire nigana marakuire last year na we wi muoyo nigana maraninirwo ginya ni covid no we rona covid no rahona no mathondekire dina magita Jesu titando kindu kingi marianire makira Jesu no wega na kemiriri mbeca cia mwaka mugima Faruthi agioka giitira magurino ma Jesu tando maguta maria aiterire hari yari Bible yugite ni mbeca ciake cia mwaka mugima tando matuko macio ri gutie na fake taste nacio so gekorwe na mbeca ri wagura maguta ugaciga na njira ya maguta koguo oire mbeca ciake cia mwaka agiitirira maguta macio mothe magurino ma Jesu niki onire Jesu yuri aturiukiria Lazaro ndingeiganania kuriukia Lazaro na mbeca ici makiona mathondekera Jesu dina na akimunengera kindu kiria nakio kumucokeria gatho we ni rahikire last year ni rathire kiogoni ni kwira Ngai ni wega ni ragurire mugunda last year ni rathire kwira kiogoni ni mwathani Ngai ni wega ni rakire nyumba last year ni ramurire ni wega gutire kindu kiga Faruthi ta kwambiriria mwaka na kwira Ngai ni wega tando tikindu rahaire mwathani nigetha one mwaka uyu ona tukuria turare mwega ukira ndo rege marakuri asa tunotha cia Ngai ragukinyiriire na nikio no wega kwira mwathani ni wega ni tando wakahinda gaka na nikio Faruthi ndio tuthire tiriri ni irathimo iriku cionekaga hindi wira Ngai ni wega hindi wa mwira hindi wa thikio ogoni ni ona konero cio ri wira mwathani ni wega ni tando wa mwaka uyu baba ni atia Ngai ekaga ni irathimo iriku cionekaga tono wa mwira ni wega. Okay.
Ini na PK ya adirikania terere. Borothi githiria rero ndikevas no ririkane twari kiriko nawe. Twale Thanksgiving. Nona ririkana after mwaka mugima. Tiga twautia tobegie. Adirikania rere. Aholia Mwaka mugima. Video kirege tu. Ngai arokurathima tando Ngai aragi uguo. Thank you anyway. Yes. Gucia video kireke haraka maundu. Andu makiriga no ne maundu. Actually on the last year gwicine ndu ingena macokia ngatho tondu andu ingi marari na complaints nyingi. Na ruko forothi hane ho thina. Gitumi ke mbere gitonga tucokerie Ngai ngatho ni tondu wendo wa Ngai. In fact Athesalonika wa mbere 5:18. Athesalonika wa mbere 5:18 mariko mugite tiriri. Cokerie Ngai ngatho igure maundu mothe in all circumstances. Kana kuna covid, kana wena mbeca, kana nduri ubati gucokeria Ngai ngatho. Nginya kwina mathina. Yes. Akiri go forward kire Thessalonike no ngio nake mandikira uguo ri ndamandikagira oro uguo ni amenyaga matiacokagia ngatho hinde kwina mathina to ni kuri ndo metagira ate mahonio macokie ngatho ndofati gucokia ngatho to ni honetio aca ona utahonetio mucokerie ngatho nitakuga ndukuhoya yes ufati gucokia ngatho kuhana uria kuhana kana kwina covid kana we muciari wina mbeca kana nduri kana wena wera kana nduri mandiko mugita tiriri cokagerie Ngai ngatho ona kwina mundu mahana ate mundu-ini mothe ri mucokagerie niki tondu ucio niguo wendo wa Ngai thini wa Kristo Jesu so wendo wa Ngai ni tucokagie ngatho mundu-ini mothe koguo hindi ya wacokia ngatho ri urahingia wendo wa Ngai. That's the will of God. Urakinyaniria uria Ngai endete to niguo endete kiu ni gitumi kia mbere urahingia wendo wa Ngai hindi ya mucokeria ngatho. Undu wa kere forothi ri you activate the peace of God in you. You activate the peace of God. Thayo wa Ngai ri ni uheaga kanya thiini waku. Thiini wa Filipinya 6:7 Filipinya muharu 3:7 mandiko mugite tiriri ndugetange ni tondu wa undu uriku wothe no iguri maundu mothe ri hoyaga ugicokegeria mwathani ngatho naguo thayo wa Ngai uria utangitarika uria so nona ti thayo urambiriria ni hoya no cokie ngatho naguo thayo wa Ngai wanjie kumenyera ngoro yaku meaning ugikorwo tari mundu wa kuhoya na gucokia ngatho thayo wa Ngai nduhe akanya so you activate the peace of God hindi ya wacokeria Ngai ngatho farothi umuthingira mothe ni wega tondu wa mwaka uyu Ngai aheaga thayo onoko gukuhanaga atia thayo kamenyerera ngoro yakwa ngamenya na nikio nginya ihori ithe itori iguru ri ritakiambiri na mabata ritakiambiri na mabata ni kwamba kwambareria mwathani kumunenehia ono tamba kumutana bakumwira morito makuri ndombe munenehie no muthi twekaga atia taru umenye mweri o farothi no wa kuhinga na ni tuhingaga taru ndiramenya kwanjirie ringi Monday turatangatha nduko twendu cia kuhinga 21 days so andukira ni mehingaga muno jana nikita ndo kuiga muthingi mwega no fasting no to fast gari ona thini wa fasting tuko na segment ya gucokeria mwathani ngatho tondu thayo wa Ngai no na akanya so undu wa kere farothi na wa bata monene ni ati twacokeria Ngai ngatho thayo wa Ngai no na akanya thini witu no kanje gututhamakira undu wa gatatu wacokeria Ngai ngatho ni njira ya kumwambararia. It is a way of glorifying God. 2 Corinthians 4:15. 2 Corinthians 4:15. So hindi ona mucokeria ngatho ni kumwambararia niguo Paulo andikiria Karotho akimara hindi muracokeria Ngai ngatho guo ni muramwambararia. So it is a way of glorifying him. Ni kumunia mwathani no wageri iguri uria kuhana ni tondu wa kuhonio na ni tondu uria we utarie ona ni tondu uria kuhana ona tondu no ugwika tondu mwaka uyu ni ukungitira Januari ni ugukorwo hamwe nani yani uracokeria mwathani no farothi gucokeria mwathani tondu wa Januari umenye Januari mugaa ni nyomo muno hindi mwe tucotheria urikare o mweri wothe mieri yothe tuthomaga yanyithanitio na Ngai ingi Januari niri twanyithanitio na Ngai cia mihianano no ngea ukorwo kihoera na gucokeria Ngai ngatho wahota ukora Januari gikumira muno ta Januari niri twaria Ngai ingi so na ndo matiyo uguo February niri twaria Ngai ingi March niri twaria Ngai ingi so koguo tondu calendar ira tuhuthagira ri marito maria mehonota mande mari na Tuesday na Wednesday ni Ngai turoka tucotheria farothi so dona warigo hai tukigo mari tugas marito maya maheane metanagio na Ngai ingi so koguo na no wega nikio tuga no wega kwariria muthenya ukawareria no wega kwariria mweri
ukareria mweri ucio nigetha magongona maria mothe mako manithanitio na mweri ucio ri mako matie na hinya na matingikuhinyiriria so nikio turaria hinya wa gucokeria Ngai ngatho undu ucio ungi wa bata baruthi wa kana wa gucokeria Ngai ngatho ri wa mucokeria ri you position yourself for more blessings wiharagirie kana weigaga riu nigetha irathimo ingi cioke you position yourself for more blessings Jeremiah 30 muharu wa 19 na muharu wa 20 Jeremiah 30:19 muharu wa 20 Ngai ugire atiriri mwanjokeria ngatho ri ngurihe multiplication. Yes, na nikio onaga atiriri Jesu hingo ciothe aneo migate 5 ri na ciongo igiri nikiekire acokirie ngatho baruthi ungicokia ngatho ato ni migate 5 na ciongo igiri that's a point acokia ngatho ri agicoka migate ri akime multiply so multiplication yokire after Thanksgiving ni tando ni kore multiplication yokaga wacokia ngatho mana ucokia ngatho ni wira ucio tu Ngai akuhete mwaka uyu ukore Ngai akuhe ungi no ucokie ngatho ni tando wa kana kau Ngai akuheire na nira fatara kangi heo that's a point ni tando wa ki Thanksgiving ire haga multiplication ona kiri kira Lazaro ri kabire gwika atia acokire Ngai ngatho ati mothe na gucokeria ngatho ni tando ni unjiguaga so ambire gucokia ngatho atetete Lazaro na after uguo niki oriukio so ni kuri irathimo ciokaga after gucokia ngatho so undu ucio kiburuthi no wabata muno gucokia ngatho ni kuri haga deliverance it brings deliverance ni kuri ukuri wonekaga ndurabatara witwo utokoro ni pastor ni kuri deliverance itabataraga mahoya ibataraga gucokeria tu Ngai ngatho uthii kanitha-ini wira mwathani turi ndoka ni tandu tu urugamite kihiko giakwa taruta mundu ta Muna Murata Muna na ni toy uria Ngai aramwikire Muna bati kwira Ngai ne wega okay mbiriria giki kia mwaka taro ni kuri andu matai na andu kwino matahikanitie no na Ngai na murathira mundu so ni kuhota kwira Ngai ne wega so ni haga deliverance ona no njago ni kwira Ngai ne wega kwa jaru Kujiru wewe wadi kubona nwega makeria ni rera gwikire so tando thini wa Psalms 50 muharu 14 na 15 mandiko mugita maire mana twacokeria Ngai ngatho ri na ithie twamwita twina thina ni atukuraga ndwanjiri kumucokeria ngatho wone gigukura ona kuni kuona mwaka mweru that's it ona ko twarogeria nyumba twere Ngai no wega riu ndu complain ati gucokia ngatho mwaka uyu twarogeria nyumba riu ni andu igana makwo ni covid that's it so many thousands and thousands yeah one covid yes we muoyo no uraga gitumia gucokia ngatho that's it Frothi ni kurikana hindi tohutetie party no hindi ingi haha Jona ri Jona hindi ari kuria thiini ya kiunguyu na no menda akionaga kindu in fact kindu kiria kionire muno no mara kuria thiini eno menjirie gucokia ngatho we kuria thiini wa kiunguyu thiini wa Jona igire muharu wa kenda acokagia ngatho kiunguyu ni thiini ni imagine kiunguyu kira Ngai ni wega no menda ungiambari uguo ko tandu ndugiambarie guko thiini tandu nginya muhinyiririe kuria ni kiria no ni acokagia ngatho ona itiririo asi Daniel kungituria wega no ni njui no acokagia that's it twakirio ni acoka Bible kiugite uguo ni acokagia ngatho imagine immediately after Jonah gucokia ngatho next verse acokirie ngatho verse 9 verse 10 Ngai agiatha kiunguyu kimutahike ndugicokia ngatho uikare kiunguyu-ini no nginya gigutahike cokia ngatho one mathina mangi magefta so Frothi ngirikireria ri wacokia ngatho thiini wa Psalms 50 verse number 23 uharagiria njira kwi Ngai nigethe onani muturini waku you prepare a way for God to show himself nigo mariko mugite wacokiria mwathani ngatho wira mwathani ni uguo ino niyo njira koguo gucokeria Ngai ngatho ni gacira umuharagiriria eonanie gwaku ko aikoni ona Ngai onanie gwaku mwaka uyu ndo mucokerie ngatho akiri gacira uramuhaririria Psalms 50 verse 23 ni gacira uramuhaririria mucokerie ngatho wone ukimwikira uguo undu ucio ngi uhanikaga wacokeria mwathani ngatho ri mandiko muge it brings balance to your spiritual life ni wega ukorogwa na kuigana na balance no meko batari balance ya kiroho na nikio mandiko mugite thiini wa Colossians 4 verse number 2 ekuga atiriri hoyaga wirutire muno kuhoya na gucokia ngatho so no nginya balance mahoya na gucokia ngatho tukuhoyaga Ngai he ngari Ngai he nyumba he kiria waheo ri ngicokagia ngatho
have a balanced life. Ona ukiria ndo muigaga atiriri hadi kwenda kwiruta nguo ndo tariu no igwa twina mwaka umatoiga ni kuri ndo muigaga baba wona waje kuona ndagucokeria ngatho wahe wira kwajira kwivaro tutagacotheria fast fruit mwathani wahe wira mwaka uyu mwathani ndahika mwaka uyu baba Jehova no ngakurutira nginya mbeca ciakwa ciothe no kerere mwathani ngatho na nduri wathi kumucokeria ngatho na tiaingi coko gakambia gutuba ukoiga agaki kumbe he kaundu tari ate mwathani ni andekereria akurekeria kuna no amuhingeire murango ni andekereria na ndi muhono ate na ne koja niguo ndi mutungateire cokia ngatho gabambe rugamio tungata ngatho bari bro dige to miku gege to matucokeria ngatho Ngai ni akenagio ni ngatho citu akenaga muno tukumucokeria ngatho 1 Thessalonians 5:18 ni akenaga koja horaga rohi muno akena no me Ngai ni athekaga agatheka mariko mugite ni athekaga no me andu mecire gete Ngai kana serious ndi mundu ahoya ici ihoyo kaigwa tari ari Ngai iciga ta karite ndi mukorire na mudi ngori ni athekaga by the way Ngai ni athekaga na tathikiri ure toragia haha ri twakinya iguru ukamurora nyugona Ngai ni akenaga ni athekaga yes so undu cio tukirekeria barathi maundu mangi meriri in fact andu othe mo hinya wa gucokia ngatho it brings wholeness ririkana andu 10 mangu aria mahonirie mero thi muone ni kumuthinjiri Ngai magikora ni mahonire menjera-ini na mandiko mugite atiriri umwe uria wari Musamaria ona ni ahonire ri agicoka agithie gicokia ngatho agithie kigo maguru-ini Jesu kirite riri acio ngekenda ri meha niguo nigera matacokire nikenda umwe na wacokire ona no guo kuhana ukenya no kore ni 10% ini mahoneire njira ini makiuga ni ithuĩ ni ona ngi matuthikiri hakiri amwakenda ni amwakenda tariwe ko honeire njira ri na uma thibitari kuga thibitari acio ni mandora kwaja na tigo ugathibatire kanywa dawa ugeciria tiri dawa thikiriria Ngai ahotherire dawa icio kuhonia that's a point na Ngai ahothagira nginya dawa na najuge timehia kunywa dawa muhonoku to dawa icio ri actually ona no wekaga ni kuga ahotherire dawa na geciria ti dawa icio tiranyuo ni ungi na ndare arahona mari ucio maginyo na magakua that's a point mundu kanyona to ni Ngai uhotherire njireo so no wega umenya tiri that word wholeness eliminated protection so Ngai ni protect na nikio muri we watuika whole no watuika whole no wagitirwo makiria oguo niguo no ndwa mwiso farothi wa gucokeria Ngai ngatho hindi wacokeria Ngai ngatho ri thanksgiving proceeds new dimensions kiu ni kiambiriria kana ni cio ciukaga mbere ya mirango ingi hingukite na nikio mandiko mugite thini wa Psalms 100 verse 4 and 5 enter his gates with thanksgiving igere hingo-ini ciake na kumucokeria ngatho ni kuri hingo Ngai ahinguraga no tanamba kuingira ri amba ucokie ngatho kuri hingo cia mwaka uyu no tanaingira nduingire hingo ciake na kumucokeria ngatho oguo tu oguo Ngai arenda aya toi mwathani turagucokeria ngatho ni tandu wa mwaka uyu wa 2021 ni watuhotanira 2020 tukoretwo ha tukiruta every Saturday mwathani kiugo giaku na mandiko maku na ni ucenjetie andu ingi no kagarura andu ingi mwathani ni ugatara muthamaki wewe wa manene wa kihoto Jehova ndandikire andu aya mwaka uyu ni uramonekanira muthamaki na maundu maraciarwo kwina hiko iraciarwo kwina biacara iraciarwo kwina opportunity iraciarwo kwina mawira muthamaki maraciarwo thiini wa ritwa Jesu Kristo ndatangatha hinya waku na wega waku mwathani mirango ya andu aku ni irahinguka aria matari na hinya ni uramahe hinya aria marorite muthamaki ni mahona aria maraigua ta makinya muthia 2021 iramaetekera mwathani kuma January nginya December favor yaku ni kuonekana mwathani rira ria mwaka uyu rimetekere mwathani matigukua ni ukumagitira matiguthika ndona cioneki ciao ni tandu wiho nikio muthamaki tugucokeria ngatho ni uria wikite uria ugwika na uria muthamaki ureka tandu uyu mutugina na wiguaga thiini wa ritwa Jesu Kristo hoya ona tucokie ngatho amen amen nagithe ni Elder Muhoro andagitheka muno aroiga happy new year na githika imwe na Reverend ngamuhoera favor ya Ngai na ithima cianyu itheruke makiria hallelujah wira mwega muno Ngai amurathime amina amen amen Frothi tukirikia ri yona mundu aje ni enda kuhonoka na tutingimuhingiriria na toko kwina ringi maenda kuhonoka cokere thutha wakwa uga mwathani thiini wa Jesu Kristo
nĩndetĩkia kũriũka gwaku na kuma ũmũthĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we nĩwe Jesu na nĩwe Mwathani na ndahonoka thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo ndahonoka ona ndetĩkia Mwathani amahonoka matũrie ũmahande thĩinĩ wa wega waku na thĩinĩ wa ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen. Wow, Njoguri oiga atĩrĩrĩ atĩ ona niĩ mũgĩthiĩ gũcokia ngatho rĩ kware mbere ndigatigwo yes karibuni sana tondũ no wega tũtigatĩrĩrie rĩngĩ. Alright, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria no anyitare 0726 51172 tukora kũrĩa Dandora Phase 2 Stadia Junction ya cinema. Alright. Yes. Alright, thank you so much. Thank you.